Tangena mngekuwa hapa mbio mbio. Unajua masaa wao inatupeleka mbio. Tupigie hii kwaya makofi mazuri wanapokuja. Watuletee wimbo moja katika jina la Yesu. Amen. Hata mnaweza pakuja hapa juu. Okayo igoro. Hii madhabahu ni yenu. Tumewapigia makofi mazuri. Wacha tu appreciate. Ndio moke mena hinya. Amen. Nani ana no kwaya master? Ako wapi? Haya, achukue hii mic. Okay. Nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote umenitulisha. Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Oh, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni, oh salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Bwana himiza siku ya kuja, panda litakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama moyo rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Si wamejaribu? Ai, si wamejaribu? Si basi tufanye hiyo kitu, tuwapigie makofi mazuri. Ndio pia hiyo Sunday ingine wakipata chance wataendelea hivyo hivyo. Si ni kweli? Basi tena tuwapigie makofi mazuri, tuwatie nguvu kabisa. Maana nimekaa sana bila kupewa korino. Kama umekaa na mokorino, nataka wakuja waimba wimbo moja. Akwenda marohirwo kiremba mwana uyu
Basi kama umekaa na makorino waambie kuja hapa wasifu Mungu kwa wimbo moja, alafu ndio bishop akiingia kuna service nyingine tutaingia. So wakorino wote kwa haraka mngekuwa hapa. Mungekuwa hapa wakorino. Samidi ungetongoretia korino wambe warahorogere haha urute wĩira wa ngoro yaku turekana ulio na Mwathani. Amen. Kama umekaa na mkorino mwambie akimbia hapa. Waibe wimbo moja alafu tutaendelea. Tumewapigia makofi mazuri. Amen. Sami salimiana. Kanitha, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Wa mbere ngoro yakwa nĩ njega. Rucinĩ rwa mũthĩ Mwathani ahonoketie na ngacokeria Mwathani ngatho. Niĩ njĩtagwo Sami kana Sami Ndũra na nĩ twakĩkena rucinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njoroge gũtũhe ta korino. Ngai wa muoyo akũrathime. Niĩ ndiũĩ kũina. Ndiramenya tũgũtongorio mũthenya tũtongorio nĩ mami witũ haha. Mwathani agocwo. Nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, marĩtwa nĩ Ruth wa Michael kana nyina wa Miriam. God bless you. Tũkũina. Andũ nĩ moe ndarama. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mary, twetwa korino toine neguo. Korino matikoragwo guoya. Mwathani agocwo. Hello. Mukwenda toine rwĩmbo rũrĩkũ rwa kũmũcanjamũra? Wegai omwira mwĩbangĩte. Wegai, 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 wegai. Wegai, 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 wegai. Wegai, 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 tokone, ogai, wegai, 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 osago, wegai, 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 wegai. Afani ukenaga ederogo soneria obeire. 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 Eguanerera tugena mugabo tene. Eguanerera tugena mugabo tene. Afani ukenaga ederogo soneria obeire. Afani ukenaga ederogo soneria obeire. Eguanerera tugena mugabo tene. Eguanerera tugena mugabo tene. Afani ukenaga ederogo soneria obeire. Afani ukenaga ederogo soneria obeire. Atumatiga maũndũ manene matiga mothe marũgĩra Ngai niya magatiga maũndũ manene matiga mothe marũgĩra ĩni marũgĩra Ngai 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 marũgĩra ai athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩra andũ othe matiga maũndũ manene matiga mothe marũgĩra ai marũgĩra Ngai marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ. Aya mũrathime. Amen. Situpigie wakorino wetu makofi mazuri. Amen. Ndio tuweze kuleta baba askofu hapa aweze kuendelea na ibada. Amen. Ningekaribiza brother of compassion akuja hapa. Boni yako na wimbo moja anawaongoza. Kibieni hapa. Boni alikuwa ameomba wimbo.
wakiwa na Brayo na Georges. Basi kibieni hapa ndio tuweze kuleta baba askofu. Wakiwa watatu. Mutiko mainithia. Maine mari atatu. Basi Elias anasema wakiwa Elias na Jeff wanasema matiko mainithia, maine mari atatu. Okay. Basi gioke ya ajabu si hawa. Leo maine rwimbo ruriko tumacenjeria rĩrĩa megũbangĩte tũmahe rwitũ. Bishop araiga asa maine rũrĩa mekwendege. Si mtusalimie alafu mtuletee wimbo na mko smart. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Ndĩmũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩmũkenereru gũkinya kanitha-inĩ. Njĩtagwo Boni. Kũrĩa kwa Dama Mobile Spares ngoragwo ndĩ director. Na ũmũthĩ nĩ tũkũina. Na tũtirĩ tũratiga kũmwenderia spares cia thimũ ndũkĩogaithania kababa. Na oguo mwarega kũrũgama na ithuĩ. Pakai ona ithuĩ. Thank you so much. Tukoragwo kũrĩa kwa Dama Mobile Spares twendagia spares cia thimũ. Wathi kũrĩa Nairobi CBD twĩkuo, Ruiru, Githurai, kila handũ. Ithuĩ kila kĩndũ gĩ thimũ-inĩ yaku gũtirĩ kĩndũ tũtakwendagĩria tiga o motherboard. God bless you. Karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe JCM. Kwa marĩtwa njĩtagwo Brayo, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete na nĩ nyendete Jesũ ũcio wahonokirie. Nĩ gĩkeno ndĩnakĩo ndĩ gũkũ kanitha-inĩ yake. Nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kanitha-inĩ gũcokeria Ngai ngatho na tũkũmũinĩra rwĩmbo rũmwe. So let me give my brother arute ũira alafu tũcoke tũmũinĩre rwĩmbo rũmwe. God bless you. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe njĩtagwo Jesũ wa Mahogany, nyendagia mbaũ bypass ĩno cia Mahogany na indo cia mĩako. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu tondũ ndaigua mami nĩoka athome na niĩ kũrĩa athomaga. Ngai amũrathime. Na tondũ rĩu tũtigũcamba Karo ũmenye ndacamba tũtindaga nawe o mũthenya, koguo twacamba rĩrĩ, koguo nĩ Karo ekwambia na ithuĩ tũmũ-back twĩ harĩa. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũkorwo na kiumia kĩega. Mwathani wako athĩna na tawerũ-inĩ, ng'aragu na nyatane mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyatagũre. Mwathani wako athĩna na tawerũ-inĩ, ng'aragu na nyatane mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie
Lakini si wametucheza. Wametucheza. Aya, ninyo nina nywe sadi. Gutire gutaithio sadi Georges. Lakini tuwapigie makofi mazuri, wamejaribu. Amen. Basi ndio tuweze kumleta wa bishop.